tumire wira-ini wacio. Nikyo ndona mundu atari na ciĩga imwe, ngamenya kĩrĩa kĩmũtũire nĩ ũtugi. Nikyo ndona ũkĩagĩcihũthĩra ũũru, ngamenya kĩrĩa kĩmũtũire nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi watũmire njiarwa, nĩ ũtugi ũtũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkagiria igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Waliumbire no kĩrĩa kĩramĩhaka na rũthingo, na njũgiragia rĩrindania thĩ nyũmũ, ndeciria ũndũ ũcio ngamenya nĩ ũtugi. Nyamũ cia maĩ-inĩ citũraga mĩthemba mĩthemba nĩ tondũ wa ũtugi. Ningĩ kĩrĩa cirĩaga nowe ũĩ, no ndatuĩria ũhoro ũcio kona nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi watũmire njiarwa, nĩ ũtugi ũtũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkagiria igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Ona nyamũ cia gĩthaka nĩ mĩthemba, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Cikĩrora we nĩwe mũno we mũciarithia, ingĩrwo ndarĩrie no njuge nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi watũmire njiarwa, nĩ ũtugi ũtũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkagiria igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Reke nginye hau tondũ ona nĩ maingĩ, mamwe manini na mangĩ nĩ manene, no mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi, na gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkuma thutha. Na gũtũra muoyo nguga nĩ ũtugi, na gũtonga na kũgĩa ngumo nĩ ũtugi. Ningĩ watua itunda mũgũnda-inĩ waku, tũtigũtetagia tũkagorogoco. Nĩ ũtugi watũmire njiarwa, nĩ ũtugi ũtũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkagiria igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Athani twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩambarario nĩ gũtũkinyia gũkũ matu watũhe tha cia rũgendo, nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa ũmwe witũ. Ũndũ ũyũ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku tweneana moko-inĩ maku, na wandũ aku Jehova ũmahingũre matũ, na ũmahingũre Jehova mbugĩro ciao nĩgetha mataũkwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ ũkwarĩria na ũcenjie mũtũrĩre wao, nĩ kũrĩa andũ ũkuohora na ũhonie, nĩ kũrĩ andũ ũkwambararia, na nĩ kũrĩ andũ Jehova ũkũ establish, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, tũgũthĩrete indo ciaku cia wĩra, na andũ aku marathima nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku,
nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibu sana, karibuni tena, tuma na inyuĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Na rĩu ningĩ nĩ twacokererio haha mathaa-inĩ ma kĩroko ma Kenya. Na moima mathaa ma ũtukũ kũrĩ andũ arĩa thaa ici tũrera good morning. Moima mathaa ma ũtukũ kũrĩ andũ arĩa thaa ici tũrera kĩ? Good morning. Good morning. So asanteni sana nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩrorera na gũtwenda na gũikarania hamwe na ithuĩ na mũno makĩria kwanja rĩu tũrenda gũkũrathĩra we Uume Kadesh tondũ ndũgũtũra kuo nĩ ũrĩte mathĩna nĩ ũgirĩkĩte ona wĩra nĩ wagire wĩ kũu Kadesh mũndũ ũmwe warĩa marĩrĩirwo mũno makĩria mũndũ ũmwe warĩa mahinyĩrĩkĩire Kadesh na rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kuma koguo ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩũcirĩra haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV na kũnyita ũgani twĩ gũkũ Matu kũndũ gwĩtagwo Miami nĩkuo tũkire na ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye no tũgĩthiaga na mbere na kĩhunjio nĩ atĩ tũkiuma studio tũkwarĩtie ũhoro wa buroti 30 na ndĩramenyithio mwena ũrĩa ũngĩ wa studio atĩ tũtigĩtie buroti 22 koguo buroti 8 ciathiĩ between hĩndĩ ĩyo tuma studio nginya thaa ici na koguo kĩndũ ngũkwĩra nĩ atĩ kwaya gũkorwo ndũkaigua Miami ĩngĩ ĩno nĩyo Miami hihi ya mũico gũkũ nĩguo kũrakwo children's home na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na rĩu koguo no wega ũkĩmenye atĩ kwĩgĩra gaburoti haha nĩ wega makĩria koguo ngwenda woe thimũ yaku rĩu tene ũthiĩ kũrĩa kwa inbox ya Mr. Maina kana yakwa nĩ 0798008008 kana 0720203721 ĩyo nĩ namba ya Mr. Maina ambĩrĩria gwĩbanga oro rĩu tene na nĩgetha ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩgwatĩra gaburoti gũkũ na ciringi 50,000 deposit ũkorwo ũgĩkinyanĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcira haha na Pastor Garuia na Mr. Maina na mũthenya wa ũmũthĩ ona ũkĩarĩrio kana ũkĩrathĩrwo ũrĩa ũkũhota kuma Kadesh tũtiũĩ kĩrĩa gĩa gũtwarire kuo na nĩ tũkwĩrwo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ekore Kadesh na hĩndĩ ĩrĩa waria rais kana rĩrĩa tũkwaria na ũkũrane wĩ kuo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio wabataire gwĩka na ihenya mũno nĩgetha Ngai akũrute kuo tondũ Ngai ndangĩkwĩra uma ũkĩra we no nginya woe ikinya nĩgetha ũkĩre na nĩgetha nake akũguide ũrĩa ũgũthiĩ no ũtokĩra rĩ ona akĩendaga ume no hinya koguo karibu sana Pastor Garuia na we nawe ũraigithia ũkaga inbox tũkiuga nĩ kũrĩkia haha rĩ buroti 22 ndirona ciĩ nyingĩ ũngĩnyita ciaku igĩrĩ ũrĩa ũngĩ ciake ithatũ rĩ igĩrĩ ũkuoya na deposit ya igana rĩmwe koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kũhota kũni gũkũ tũkĩambĩrĩria children's home probably kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kenda tũraingĩra wĩ ũmwe warĩa megũka makuhanĩrĩrie nayo wĩ ũmwe warĩa megũpatĩka handũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ wa gũtĩĩrwo Ngai. Amen. Yes, karibu sana mũtungatĩri. Mwathani akumie mũno. Amen. Nĩ andũ magũaga marĩ o barabara. Na tiko gwakwa ngari. Nĩguo. Ũgakinya handũ ũkaigua angahonokio nĩ ũtuĩkire ngarama. Rĩngĩ watũngana na maũndũ mangĩ kũgũithia magerio-inĩ kana no mĩa Biblia yugaga twĩhagia tũkĩona tũgĩciria na tũgĩka maũndũ macio mothe na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ndoka tũrĩ ahonoku mũthuri wĩ haha na ndenda kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai kĩndũ gĩtagwo kuma Kadesh. Barũthi wa mbere nĩ twagĩrĩire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ Kadesh ĩkũ na no tũria na mainende kũmĩmenya gũkĩra andũ arĩa angĩ othe tondũ we angĩigua bũrũri kana itũra rĩa gwetwo he kĩrĩa kĩingĩraga meciria-inĩ make he ũrĩa thugundaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya kana he ũrĩa eciragia na tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ he maũndũ ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ nĩgetha tũhote gũtaũkwo tondũ waya kwaga kũmenya tondũ warĩ na thauti ya Ngai no na wĩna thauti ya Ngai no wĩkore Kadesh even if you have a voice of God na ndĩaria thauti ya Ngai wĩ mũhunjia wĩ mũini wĩ mũtangathi wĩ mwendia wa mĩgũnda wĩ Qatar wĩ America wĩ diaspora wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ no wĩkore thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Kadesh tũngĩthoma tondũ barũthi nĩ kĩo kiugo gĩkĩ ndĩrenda tũrorere thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy nĩ gũcokanĩria maathani ngwendaga atũkorwo na mĩanya hĩndĩ ĩngĩ tũroka rad breaking Ngai nĩ yarĩrĩirio mbere yaku kĩhiko kĩho ũhiki wĩho rũciũ rwaku rwĩho ploti yaku ĩho
Ũhotani waku eho tukurute Kadesh umuthi tondu ona Ngai ni arakaragaga kuruta Kadesh kia hinya. Kadesh ũngĩaga kũhingũka maitho woi ũiganagira ni ũrĩa ũhana tondu menyaga wĩ Kadesh. Na nĩ mũini wa rwĩmbo ũmaugaga nĩ kaba gũteithio atĩ ti kuga matirĩ na mũgambo wa Ngai. They have the voice of God. They heard the voice of God. But Maria magĩthiĩ gũkora irathimo ciao magĩkora nĩ makinya Kadesh. Oguo niguo mwacerirwo mwikage kana oguo niguo mwerirwo muturage. Baruthi no ngorwo na kanitha ũkorwo Kadesh. Na Ngai nĩ abangĩte ngorwo na andũ 10,000 no njiganĩre na andũ 20 na nyone ũguo niguo Ngai endaga. No thikataro na njuge mũcara ũyũ niguo wakwa no tiho Ngai akũbangĩire gũkorwo. He mũirĩtu ndĩoragĩria wĩra Maryland na CEO wa kũu ndakanjigue tondũ ndamũrĩirie through thimũ ngĩmwenda na mũirĩtu ũkoragwo thĩka na no nyende ũmwandĩke wĩra. Nĩ mũthomu mũno, nĩ mũthomu tondũ ngĩciara na degree anga cigana na ekĩte kĩndũ gĩtagwo no ndathira amũrĩria handũ hangĩ harĩa ndathire kũria ndamera gĩthomo gĩake ndamonia CV manjia ũyũ nĩ mũthomu mũno tũtingĩhota mũcara wake. Ndĩrenda gũkuonia no akorwo e mũthomu ũguo na akorwo Kadesh na ndoĩ tondũ harĩa ndĩamũtwarire handũ hangĩ arerirwo acio maraugire atĩrĩ pastor no tũkuere mwana ũyũ waku no nĩ mũthomu mũno mũno ti level. So ndarona kambuni ĩno ndĩamweragira tia Maryland ĩyo ndĩamũtwarire ĩngĩ ndamatwarĩra ũcio mwene kũu aranjĩria atĩrĩrĩ karĩ etagwo atĩa ndauga Mũethiopia karĩ Mũethiopia ũtatanyĩte gũkorwo nowe ũgeciria ũguo nĩguo wagĩrĩire gũkorwo no tiho ũkoragwo ũgĩcererwo kana ũgĩcerithĩrio destiny yaku. Koguo no ũkorwo wĩ Kadesh na wĩ comfort zone. Kadesh ĩkwenagia atĩrĩrĩ atĩ harĩa ũrĩ mũkinyu no hau ĩgũcerithirie destiny yaku. Gũkĩrĩ mũndũ thaka wake nĩ Kadesh. Werora ũguo werora hips warora ũrĩa ũhana na gũkũ kĩrĩma Mbogo ũkauga I'm still in the market. There is no problem. Kaĩ ĩno ngari ũngĩmĩũria no yuge atĩrĩrĩ a version no wanjĩra kwĩngĩra uma milioni 100 23 million. Apostle aratwĩrithia atĩrĩrĩ Apostle Kimani atĩ aratũria ingĩamba kũmũria ĩraiganĩra wĩra wake. Mostly kĩrĩka twarie ma ũngĩprefer kũmũhe pro box. Araugire atĩrĩrĩ atĩ Ngai aroraga akona atĩrĩrĩ barothi aranindĩka pro box tondu V8 arametire consuming gas sijui karĩtwa aramĩhũthĩrire consuming gas rĩu he mũndũ ũngĩnengera V8 ũmũharie wamũnengera pro box tondũ nĩ angĩhota kũmaintain. So thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩ thĩinĩ waguo he maũndũ makwenagia and today ndĩrenda kwaria reality and the fact of life that you may be able to understand he maũndũ wĩ thĩinĩ wamo and those things are Kadesh. Baruthi ũthaka waku no ũtuĩke Kadesh. Gĩthũngũ gĩaku kana gũkorwo Houston kana gũkorwo Germany kana gũkorwo matũra mothe no makũingĩrie thĩinĩ wa Kadesh ũcererwo nĩ kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũmwe arokĩte kwa baruthi aranjĩra atĩrĩrĩ twarĩ kwa baruthi akĩnjĩnia Pastor Ngaruiya ndagũthaitha ũhoere tondũ ndĩrona ũgwati. Agĩtwĩra ena mĩaka nĩ twathire karũgendo but there is a time she was in the market but yakoba things of this world deceived her. Kadesh henagia mũndũ wĩ mũkinyu na ndũrĩ mũkinyu. Kadesh henagia mũndũ nĩ ũhotanĩte na nĩ hĩndĩ ũrambia rũgendo. Kadesh kũhenagia atĩ rũciũ nĩ ũgokĩra na hinya mũingĩ na nĩ hĩndĩ ũranindĩka gwetha kũrĩa hinya waku ũngĩoneka. Ndikana nĩ tũkinyĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokanĩrĩria maathani cigana ĩmwe kũrutia mũhari wa 6 nĩ ngwenda gũtũthomere. Inyuĩ na Mr. Maina mũthomaga cia digital na no nginya ireha adverts ciendie mĩgũnda na nĩ Bible. Na hano ndamwĩra andũ a Ngai ndĩrenda gũkũrehera ũndũ kuohoka meciria nigetha ũkinyĩre kĩrathimo gĩaku matukũ matanathi. Baruthi reke ngwĩre nĩ mũrekire wega nĩ mũratwarire aciari anyu kũrĩa Marindi. Agana ĩmwe cigana ĩmwe kũrutia mweri wa 6 mwatwara aciari Marindi he handũ mũraconokaga gũikara nao mũgathiathia harĩa mbere. Bwana pesiwa sana
haria twathire mai-ini na haria hetagwo Watamu twera uri tondu he andu riri andu he kindu marona mangionia matuko mao matiekire atia mationire na haria maroka kuonera ri tio magirire kuonera yikanda anyitore damini so maya gukorwo ni mari no hoti no Kadesh ikimanyita na kimaingiria ohoro wa kumacerithiria irathimo kana gukenerera muturire thiini wa miturire yao tuthomere tu Jehova Ngai witu atwirire turi kuu Horebu atiriri ihinda riria muikarite kirima-ini giki ni riiganite tharia ikambe muthie bururi uria uri irima wa Amori muthie kuri ndurire iria ciothe iriganitie na cia Arafa na irima-ini na maguru-ini ma irima cia mwena wa ithuiro na Negevu ona gutwarana na hugururu cia iria guthie o nginya bururi wa Akanani ona kuu Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa runene rwa Farati. Tuthomera muhari wa 4 na 5 tucoka thutha fasi imwe nĩ tunyitani hothe. Ũndũ ũyũ wekĩkire thutha wake gũkorwo atoretie Sihoni muthamaki wa Amori ũrĩa wathamakaga Heshiboni na ningĩ nĩ atoretie muthamaki Sihoni. Muthamaki Sihoni ndaririkana. Tuthomere. Na ningĩ nĩ atoretie Ogu muthamaki wa Bashani ũrĩa wathamakaga Ashitarothu ari kuu Edirei. Musa ari kuu mwena wa irathiro kana irathiro rĩa rũĩ wa Jorodani bũrũri-inĩ wa Moabi. Musa ari kuu mwena wa irathiro wa rũĩ wa Jorodani bũrũri wa Moabi nĩ ambĩrĩirie gũtarĩria ũhoro wa watho ũyũ akiuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai witũ atwĩrire tũrĩ kuu Horebu atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte tharia ikambe muthie bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Amori muthie kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciothe iriganĩtie cia Arafa na irĩma-inĩ na magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro na Negevu ona gũtwarana na hũgũrũrũ cia iria gũthie o nginya bũrũri wa Akanani ona kuu Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa runene rwa Farati. Atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũhete bũrũri ũyũ thiai kuo mwĩgwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire na mwĩhĩtwa akiuga nĩ akaũhe maithe manyu Ibrahimu na Isaka na Jakubu ona ũhe njiaro cianyu iria igoka thutha wao. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ gĩothe tondũ nĩ many scriptures gwĩciona ciothe iria ciarĩtio ũhoro wa Kadesh wenda gũcimenya na tũrenda kũrora kĩndũ gĩtagwo Kadesh Bania. Biblia ĩkĩmĩta yamĩtire Kadesh Bania tondu Kadesh Bania Ngai no wakorire ciana cia Isiraeli na akĩmera thutha wa kũmahotanĩra kwĩ muthamaki ũrĩa wetagwo Sihoni ũrĩa warũgamaga gatagatĩ kĩa mũrathimani na mũrathimwo nĩgetha othe matikamũkĩre kĩrathimo. No Biblia yuga atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli ciakinya Kadesh Bania rĩ Ngai akĩmakora akĩmera nĩ mũikarĩte kũndũ gũkũ mũno rĩu ndenda mũ break forth nĩgetha mũhote kũingĩra thĩinĩ wa irathimo-inĩ cianyu. Andũ aya Ngai nĩ amereire irathimo, andũ aya Ngai nĩ amarathimĩte, andũ aya Ngai nĩ amereire ciĩranĩro ciake. No narĩkĩtie kũmera ciĩranĩro ciake rĩ nĩ makinyire handũ makĩriganĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai ameraga. Barothi angĩkorwo ũgwati ũkoraga mũndũ nĩ gwĩkora thĩinĩ wa Kadesh Bania ũteaga network gũkĩra rũcinĩ, ũteaga network ya mũtũrĩre. He kaũndũ mauga ũhoro wa mũthuri mũrata wakwa mũtimũĩ mũno. Muthuri ũcio angĩreherwo ng'ombe haha erwo ũkwenda ng'ombe kana 2,000 kana ũmũria kwenda ngimera metha-inĩ akwĩra kaba gĩkĩ kĩhĩu akuga kaba gĩkĩ kĩhĩu nĩ kanie na gĩkĩ tigana na gĩkĩ tondu mũndũ e Kadesh. When you in Kadesh Bania there is no blessings come and the Bible says they are wandering there tondu thĩinĩ wa Kadesh nĩ weru na weru ũyũ kwa njĩra ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ Kadesh Bania have been proposed including desert of wandering but none produce widespread agreement. Ũguo nĩguo Biblia ĩrauga atĩ wakinya Kadesh Bania you find yourself ya kwamba you are wandering in desert, you don't know ya kwamba ũrona tarĩ ho werĩirwo, ũrona kĩu tarĩ kĩo igai,
urona kiu tari kio umithio but ti umithio na ti anja na ti kirigiriro na ti mwihoko woria Ngai abangite iguru ria muturire wa mundu. Baruthi ngoda uturore thiini wa ibuku ria Numbers 13 from verse 1. Numbers 13 from verse 1. Abo tuthomere Deuteronomy ayo tuguthoma 46 146. Tuthomere tuhuburagirio nawe gikunjo giki kia na ihenya. Well, huburagia riri Numbers 13 from verse 1. Nasokeria mathani Deuteronomy 1:46. How to go chapter 1 from verse 46. Rega atiriri. Na nĩ ũndũ ũcio mũgĩikara kũu Kadeshi matukũ maingĩ ihinda rĩu rĩothe mwaikarire kuo. Kinye thau. Mũgĩikara kĩ? Nĩ 46. Rĩu atiriri mũgĩikara mũkĩũrũraga etagwo the desert of sin kana Kadesh. Andũ aya maikarire matukũ maingĩ mũno. Na Ngai nĩ amerire mathi makegwatire. Ati mwacokire mũgĩikara mũgĩũka mũgĩikara mbere ya Jehova no ndaigana kũrũmbũiya kĩrĩro kĩanyu na akĩrega kũmũthikĩrĩria na nĩ ũndũ ũcio mũgĩikara kũu Kadeshi matukũ maingĩ ihinda rĩu rĩothe mwaikarire kuo. Kadesh nĩ kũndũ Ngai ahithaga ũthiũ wake. Ũngĩenda kũmenya wĩ Kadesh nĩ harĩa wĩkoraga atĩ harĩa wakinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrahoya ũkaigua mahoya matirathi na mbere, ũrahoya ũkaigua mahoya magĩgũcokerera nginya ũkoria tũrĩa tũkũragia mũthenya. Na nĩyo Biblia yuga atĩrĩrĩ mwakinya hau Kadesh niĩ mwana niĩ nĩ kwĩhitha ndahithire ũthiũ wakwa mũkĩũrũra werũ-inĩ ũcio mũkĩonaga hau tarĩ ho ndamwĩrĩire mũkĩonaga ũngĩkinya ũingĩre thĩinĩ wa comfort zone in Kadesh Bania Ngai nĩ kwĩhereheraga. Ngai ndindanagia nawe rĩngĩ na kĩrĩa oka rita rĩa kerĩ he command you thĩinĩ wa Kadesh. Ũngĩtũthomera thĩinĩ tũkinyire Numbers 13 nĩ ũngĩenda tũnyite nĩgetha tũnyitithanie haha 13 Numbers 13 Bwana asifiwe sana. Aya na nĩ wakũhumbũragia wengi. Numbers 13 from verse 21. Na nĩ ũkwenda kũmenya ũgwati wa Kadesh Bania. Ati Numbers 13 from verse 1 ithia wagwo nginya 26 there. You understand about the Kadesh. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ tũma arũme amwe mathiĩ magathigane bũrũri wa Kanani ũrĩa ngũhe andũ a Isiraeli. Tũma mũtongoria ũmwe wao kuma o mũhĩrĩga wa maithe mao. Nake Musa agĩathĩkĩra watho wa Jehova na agĩtũma andũ acio kuma werũ wa Parani. Andũ acio othe marĩ atongoria a andũ a Isiraeli. Maya nĩmo marĩtwa ma atongoria acio kuma mũhĩrĩga wa Rubeni. Rũga marĩtwa macio ũikũrũke harĩa marĩtwa mathirĩire. Kana thome mũhari wa macio nĩmo marĩtwa ma andũ arĩa Musa atũmire magathigane bũrũri ũcio. Nake Musa akĩgarũra rĩtwa rĩa Hoshea mũrũ wa Nuni akĩmũtua Joshua. Rĩrĩa Musa atũmire andũ acio magathigane bũrũri wa Kanani amerire atĩrĩrĩ ambatai mũtuĩkanĩrie na ndĩigua andũ matuĩkanĩrie Negevu mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ irĩma. Tuĩriai bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ muone kana andũ akuo marĩ na hinya kana matirĩ hinya ona kana nĩ aingĩ kana nĩ anini. Ningĩ mũmenye bũrũri ũcio matũraga ũhana atĩa nĩ mwega kana nĩ mũũru. Mũhari wa kĩ? Wa 19. Sawa tũthiĩ na mbere. Nĩ mwega kana nĩ mũũru. Matũraga matũra ma mũthemba ũrĩkũ nĩ mairigĩte na thingo cia hinya kana ti mairigĩre. Tĩri waku ũtariĩ atĩa nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju. Kũrĩ mĩtĩ kana gũtirĩ. Geriai mũno mũrehe maciaro mamwe ma bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩthabibũ yambagĩrĩria kwĩruha. Tondũ ũcio makĩambata magĩthigana bũrũri ũcio kuma werũ wa Zini nginya Rehobu merekeire Lebo Hamathu. Mabatire matukanĩirie Negevu na magĩkinya Habirioni kũrĩa Ahimani na Sheshai na Talimai njero cia Anaki matũraga. Itũra rĩa Hebironi rĩakĩtwo mĩaka 7 mbere ya itũra rĩa Zoani gwakwa bũrũri-inĩ wa Misiri. Rĩrĩa makinyire kĩanda gĩa Eshikoli
magitema ruhonge rwari na kimanjika kimwe gĩa thabibũ. Andũ erĩ ao makirukuanira na muti hamwe na makomamanga mamwe mamwe na nguyu. Nao handu hau hagitwo kianda kia Eshikoli ni undu wa kimanjika kiu gĩa thabibũ kiria andũ a Isiraeli acio matemire ho. Matuko 40 mathira magicoka kuma guthigana bũrũri ũcio, nao magicoka kuri Musa na Haruni na kiriri giothe kia andũ a Isiraeli kuu Kadesh o kuu werũ-inĩ wa Parani, kuu makihe Musa na Haruni na kiũngano giothe ũhoro ũcio na makimonia maciaro ma bũrũri ũcio. Makihe Musa ũhoro ũyũ nĩ twatonyire bũrũri ũrĩa watũtũmire, naguo nĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ, maya nĩmo maciaro maguo. O rĩrĩ, andũ arĩa matũraga kũu marĩ hinya na matũra mao nĩ mairigire na thingo cia hinya na nĩ manene mũno, ona ningĩ nĩ tuonire njiaro cia Anaki kuo. Amaleki matũraga kũu Negevu, Ahiti na Ajebusi. This is the first field gũthingira magai-inĩ ma Kanani. Biblia yuga matumwo nĩ Musa rĩ, Joshua na Kalebu no matuire thabibũ. Andũ aya angĩ magicoka kwĩ Joshua Musa kũrĩa Kadesh, makimwira andũ arĩa twakora kũu twakora ciana cia Anaki, makimera ithuĩ tuhana ta ndahi thĩinĩ wa Kadesh. Mũndũ e Kadesh nĩ enyararaga, mũndũ e Kadesh nĩ erumaga, mũndũ e Kadesh nĩ tumaga mũtũrĩre wake ihũrwo nĩ maithori, na mũndũ e Kadesh ndonaga rũciũ rwake. Kadesh nĩ kuo iroto cihunagĩrio, Kadesh nĩ kuo destiny cia andũ cioragagĩrwo, Kadesh nĩ kuo andũ aingĩ mateagĩra rũciũ rwao. Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Ngai atũmire Joshua na ciana cia Isiraeli, tiga Joshua na Caleb macokire na thabibũ na mĩkoko ngeo na ngũyũ, andũ aya angĩ macokirie negative information. When you in Kadesh uga maũndũ mothe, it is impossible. Kũhohika nĩ impossible. Na nĩ ngoma ahukagiria na hunagĩria cioneki in Kadesh Bania. Haha nĩho ithenya rĩa mbere rĩa ciana cia Isiraeli gũthiĩ kwĩgwatĩra, mendire kũhũra Musa na mahiga. No ngĩrora Biblia ya Gĩthũngũ na andũ arĩa mathiĩte Bible college kana theology, ĩragwo it is the first test. Nĩkĩo kĩgeranio kĩa mbere gĩa kũbĩrwo gĩa ciana cia Isiraeli kwĩgwatĩra ũgai wao. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, Ngai no akwĩrĩre thĩ yothe, Ngai no akwĩrĩre ngari teno, Ngai no akwĩrĩre kĩhiko na mũciĩ mwega, Ngai no akwĩrĩre maũndũ manene, no wĩ Kadesh Bania gũtirĩ kĩndũ wonaga bĩria theri. Andũ a Isiraeli magĩcokeria Musa, na Musa mũtongoria aikarĩte Kadesh. Barothi gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati, totongorio nĩ mũndũ wĩ Kadesh. Kana wende kũhikia mũndũ wĩ Kadesh, kana wende kũhikio nĩ mũndũ wĩ Kadesh, mũgũtũra hau. Mwathani Ngai agocwo. Mũtũraga hau. Yani ũrenda kũhikio nĩ mũndũ wĩ Kadesh, kana ũrenda kũhikia mũndũ wĩ Kadesh, kana ũratongorio nĩ mũndũ wĩ Kadesh, Ngai aroraga no kuoneka. Na nikio Ngai eria Musa me kũu Kadesh Bania rita rĩa mbere, akiuga nĩ kũrendeka andũ makũhana Joshua. And I'm here to release the anointing of Joshua anointing upon your life. You are the savior and the Nazarite of your family. Tondu waga gũtuĩka Joshua mũthĩ, mũgũtũra Kadesh. Ngai Musa nĩwe werire Musa, now station, na Ngai akĩmwĩra wethe andũ na akĩmũhe marĩtwa, ĩra andũ aya mathi magaspy the land, lakini ũreke Joshua na Caleb. Tondu Joshua na Caleb, they have a different spirit with other people. We Kadesh Bania, nigetha ũkũre family yanyu, you need to have a different spirit. Baba wanyu ti gũtuĩka nĩ ahihagia mbembe nawe ũhĩhie mbembe. Tondu baba wanyu arĩ bundi wa mahiga, wambi gwaka na mahiga, he andũ mũratetha haha. Mwathani Ngai agocwo. Bwana apewe sifa sana. Ndwagĩrĩire kũina rwĩmbo. Biblia irauga Joshua na Caleb, they have a different spirit. Na Joshua na Caleb magĩcokia riboti kũrĩa Kadesh Bania. Macokia riboti Kadesh Bania, o magĩkua thabibũ na ngũyũ na mĩkoko. Makinya he Musa, andũ arĩa angĩ makĩũrio nĩ Musa, no tũthiĩ tũkegwatĩre, makiuga no. We are okay with Kadesh Bania.
We are okay the way we are today. Turi oguo twana tutikwenda tondu kuri uratwira kwina iria na uke tutirarega no andu aria tukorire kou mahana irimu ciana icio sorry ciana icio ni ciana cia anaki na ni mwamenya ciana cia anaki ciaciarirwo araika magiuka makiona airetu guku ni athaka muno araika acio magithahia na andu acio riria methahiri nao Biblia yuga magiciara ciana ciarĩ nene muno magiciara ciana cia anaki na mari kiendo cio mari marimu ne joy hindi okona wabi kuona wetekio waku wabi kurigiririo wari na kioneki gya guthija wa bururi wari na kioneki gya kugura mugunda wari na kioneki gya gwaka undu wothe na kugugiuka ugwati na undu ugiuka ugikuonia it is impossible. It is not about you but it's all about Kadesh Bania. Kiria gikugiragiriria ti Ngai ndarĩmetia irathimo Ngai ndatiagira andu mauthi Ngai ndatiagira ndarorire atiriri na maisa maina ndakanjigue ndaigua andu aingi marendia migunda ri magereire moko-ini make ngĩigua tarang'ania ona mundu ungi akinenga njoe thimu yake akinjia no amenya ucio no wandutire ona ndina kambuni iyo ira Ngai akorute matuko maku matanathira ta ndogo Kadesh igucerithagiria ugiuka kwamukira kirathimo giaku ndugikenera kirathimo giaku Kadesh igutiragiria na igakuhunithia iroto kuri sawa Kadesh ni maundu mana mangiguteithia kumenya wi Kadesh undu wa mbere ne okuona kioneki kiria urari nakio no watiga pursue the vision that you had urari kataro kauga this month besha cia mweri uyu na mweri uri ungi I need to buy a rad or to do this taruwe gotia andu maugite makugura guku ungienda kumenya wi Kadesh Bania you find yourself unyitagwo ni maroho mana procrastination ni roho wa gutiriria number 2 roho wa delay. Number 3, roho wa stagnation. Number 4, my timing in one possession. My timing in one possession ti odire. My timing in one possession ni wekere gari ino yako maguta na nijikire ino yako maguta we uthiururuke roundabout ya Heserasia mathaa mana ukirikia mathaa mana ri nie ngukona Ikuru ndahũthĩra the same fuel na ndathindeka business ciakwa na Ikuru na we no guthiuruka urathiuruka handu hamwe. You have used your resources and your time and everything. Tariko kere mundu waimbire Murang'a aturaga Thika igaga Nairobi ndienda uhoro wa Nairobi nie Thika ndi sawa kuu ni Kadesh ati Nairobi kaba nginya atumane ndenda nginya kuingira ona wathi kuraihu uga Thika ku mundu wi gicagi auga kaba gicagi ati Nairobi uthi kuriha nyumba iyo ni nyama nyurari hiyo iyo ni Kadesh. Kadesh kuyaga kindu gitagwo grasshopper attitude or grasshopper mentality.
to see everything is impossible, to see ya kwamba na hindi ciothe ri wi Kadesh ri wona hindi ciothe ni gutunyo ratunyo urwana kora mundu Nairobi nginya ena mbeca muhuko ukona bi kunyita muhuko ti kindu kingi ni Kadesh kana ne turo kindu kiega ne na bia ari ono Kadesh ni Kadesh ndeko Kadesh tungitua kome elaborate tha ici ri tutingire kimahunjio maya na no guo ni wana mahunjio maya mothe methin wa scripture ici ciothe Numbers 34, Joshua chapter 15, Ezekiel chapter 47, maundu maya mothe Numbers 20:22, Numbers 14 from verse 20. No na andu aria nginya meguoya Wetau ni ndabe guthuria ngirita ngugatiriri ndu riku ngukoro hiyo njikite Kadesh ame ruo no guthuria riu ruo mundu no we Kadesh yake riu hana ukehita ukugate kana hihi nikio giatumire hihi hindi na ndabangite gwikona ngitiga riu hana mundu gwithuthuria riu ndagire gwithuthuria niki githoko ngijikitie Kadesh Bania na no ngiui na wewe na reke ngwire andu no magutware Kadesh. You can work with the company ikuingiria Kadesh karia maingirie Kadesh ciana cia Israeli akiri andu aria matumitwo ni Musa andu aya othe marehire long impression makire kindu gitagwo tofauti na message ya andu aria angi. So there is a friend you can walk. Oh lingi kirathimo giaku kiuma atiriri nie this is my season oigwa kwira megode rero ni maina marira ndikuretwo Miami waiguire ko makeria Matuku kuretwo kundu kuretwo Miami handu ambe orie ritwa Miami ri riauma no anyita handu ambe orie ritwa atiriri Miami ri riauma no ye mundu aiguire ritwa Miami akiwa we ndari hangi twendirwo turenderia Madagascar ndacokie kuona Madagascar muhuro wa South Africa hau mine ogo mundu aiguire Miami akiuga mugaro na horo ucio umenye we Kadesh. By the way, let us help these people. Yes. Because you can find yourself in Kadesh without knowing. He guo ngikira ciguturie Kadesh. He dini ungiingira iguturie Kadesh. Dini nere itari na time. Wingire dini iguturie Kadesh. Mutithia thibitari. Ndiauga guthi thibitari ti Ngai. No anyita. Okue. Nigo kamenya we Kadesh wathi matuini. Ndoria andu agwitu kanitha ni estate ire ko ndogu muno thiini wa Kenya kana thiini wa East Africa amo maruga ne Ruda rangi marauga ne kiria wita watia Karen damera estate ire ndogu muno Lang'ata Cemetery tondu Lang'ata Cemetery gukometio talent ungithie ku muzeo Jwanga ko ungithi ku kule andu mari na destiny ya Nairobi andu magiari na kioneki kinene makiingira thiini wa Kadesh Bania makiriganirwo murata wakwa murata wa mwathani no uthii America unyitwo ni ritwa America uingire Kadesh urigwo ni kiria wage wonage andu aria angi mararuta wira America makainvest makagura migunda makagura maundu manene mageka maundu manene na reke ngwire Mr. Maina ngari ino ni yawe ha thutha na wariema Kadesh ri mwana Kadesh he mundu ndenda tuteithie he ndenda njokerie eke turi barothi ngari ino ri urari na Ikuru guthi na Ikuru na gucoka nyua mbeca cigana 10,000 10,000 na igire 10,000 around 12,000 13 to 12 13 to 12 ungithi na Ikuru maita 20 mweri ri ne mbeca cigana 360 na hau uguo heka thabu ndenda tuteithie andu 360 ngiri magana 360 mweri ne ngiri magana 360 ndenda turore undu ucio tutina mutare kindu ariire he kindu ngwenda turore tutina tara kindu ariire barothi ngari ino ni raikara hau nja ngaikara nja na ndio kaginya guku matu tuyuka guku matu auga ate ihorio itangi ungitwiria anywa kuma ngiri 10 na ici kuguo ri mwisho wa mweri ngiri 15 ri uga haya Mr. Maina uriaga ni 450 mweri ni 450 mweri ngari gitare na mwaka 450 Sasa yake kwa dia gari. Akwa di gari ya ibusi. Ni 5.4. Not 5.4. Tuatara tiriri.
umenye mweri ri 450 mweri ni 5 koguo mieri 10 ri ni 4.5 ya mieri 10 ni 4.5 ucoka ngere mana kenda koguo mwaka ugithira ngari ino ihuthirite ki milioni 5 na magana. That is the money ngari iyo ihuthirite mugunda ri na tina uru mugunda uria urendirie na ndukatwire hari urametire konza 3 gwiraga njikite counseling na njikite kindu gitagwo business management na aria ngai angiriri kurutaga biashara ngari ino ko farothi ndari nayo agure migunda miaka 10 ino mwaka mugima ino igukorwo irite 200,000 matano maki mweri mwaka ugithira irite 200,000 cigana 200,500 mekindu yes or no milioni cigana tuga mweri iraria 360 450 kugo mwaka ari iraria milioni cigana 5 makindu yo ka stress ni ndamya riu wabi gweka mathabu wina ngari nja cia wira leo mari ucio ni mugunda tungithina riu ndenda urore undu ucio mundu agurie mugunda haria conservative ri Boston ri tathiwire mundu wa Boston endie mugunda tha ici otiro ngendia riu eta kisaju ya mbere ri broti yomwe ata kisaju ya tene milioni 4 wamendeirie atia 1.5 mwene ngari ino atete mbeca cigana milioni ici mugunda ndugagwitia maguta mugunda ndugagwitia service mugunda ndugagwitia maguru mugunda ndugagwitia insurance mugunda gutire kindu gagwiti ni kurehe orehaga ugitungana na mundu e Kadesh Bania agikugarura reciria agikugarura kioneki agicenjia meciria maku nikio ndakwira mundu no akuingiria Kadesh Bania ungenda kuma Kadesh Bania thikiriria mundu uria muratwana nake arakwira ati muthurio maroire roni ona barothi ni muira na memerekirie horo ucio uri andu akirinyaga demu ire yakagwa kirinyaga ni mamonire mohoro-ini marihirwo milioni cigana maugaga mundu arihaga ndege rocini agaikoka na muhiki Mombatha agacoka na ungi okay thaici ni makara macinaga medriteri na kiringi kwirwo muthi tiri nduninaga na tiri ni kuongera ongagirira no barothi ngari ino tukinina mwaka uyu tiiri hatire kindu imuhete no ni kurite milioni cigana niyo kana maina Reka tucira mutungatiri reka twari guciria tugira na ngwiro ri ino ni ciambere ya barothi oni tumaga hata kumagara endi gocoka gocera na andu manjigagirira irathimo ingi guku reka ngwe tuya kurega irathimo yoka njiro oiga no ya mboka reka tuigithania atiri tuya kurega irathimo ya tuega tuya kurega irathimo kirathimo tondu niki ukurathimite ndiko ndara tata injuye tondu no reta za ndio mutuma mundu hiyo handu ahurwo bara niki ukurathimite na niwe witagira irathimo no mundu gatuna mundu akwira atiriri uri tatoria ngwire tatoria horo ucio igereria matongire ire ari haha njiro uri pastor igire no reka twarie ma ya mundu gathi akwira atiriri barothi ni watongire mundu ga amen korwo twika guo mundu abagia kurega kirathimo barothi gikire kirathimo giaku uri gicagire oragia atiri turake mwirora pastor kwaje pastor ti mwega pastor no agukuithia murigo Ola mwana gukeaura kirathimo giki ni giakwa na tutwire cira haha ndakihura mwaki ndikirugamiri gitengera be tuthi na mbele kihunjio ndiatiria mahunjio ndiatiria mahunjio tondu igari guthi gitengera njugi atiriri he kindu ndenda andu he kindu ngwenda andu mahinguke maitho ati wi Kadesh Bania no uthiuruke handu hamwe uria mwarutaga wira nake the same company uria mwathire nake America aige wira aigure migunda arithie nyamu athereme muturire-ini wake no way you are working the same area you are operating in the same city in the same land wathi America wina ciana ciaku cianyua ndawa ciaku cia thukana ciaku cia twika drug addict uriraga utuko na muthenya ciana igatiga gutwika kirathimo igatwika maithori ni omenyaga hande Kadesh Bania na Kadesh ni Ngai wokire akira Musa now tondu Musa macokerio report okire akira andu acio nitukihurukei tatikiriria ungituma tari tuge wi gap utume mbeca
kwanyu muciĩ irĩo ũrutĩte wĩra mĩaka 6 we wĩ Kadesh Bania kana no wĩra ũraruta we wĩ Kadesh 100% rĩu na Musa akomete nginya akeigĩrĩra hau igũrũ ũngĩthoma kiugo kĩega thĩinĩ wa Deuteronomy tondũ twathoma thĩinĩ wa Numbers hĩndĩ matũmi ũrore kuma Numbers ũke nginya Deuteronomy ũnjene ũgano ũraigana atĩa na nĩ maikarĩte matukũ maingĩ ũkaruta mwaka wa mbere tondũ mũndũ wĩ gaf na ũnyite wega nĩ njũĩ kũrĩa andũ marathikĩrĩria haha mandũmĩte ndĩmagũrĩre mĩgũnda nĩ njũĩ kũrĩa andũ mandũmĩire mbeca ciao and I know I have their title deed na ngĩndi nengeretwo title ciao na we no wanengeria nginya title ya mũndũ andũ menja wa bũrũri menja wa bũrũri ndenda wambia ũrore kaũndũ gaka ti kũmũrimbuku twaya marimbuku but nĩ wathũkũma mweri wa mbere nĩ wagĩcokia mahĩa nĩ watũma nĩ ciarĩo wĩ Kadesh tondũ Kadesh nĩ wakaga but you never see the fruit of what you are doing nĩ ndakwĩra woe ngari ĩno na nĩ njoe ngari ĩno yakwa we ũthiĩ nginya Naikuru no ũthiĩ ũgũre indo iria ũkwendaga ũke ũciendi Nairobi ũhũthĩre the same fuel na nĩ thiũrũrũke Aisarasia na ũhũthĩre tondũ nĩ andũ moĩ thiũrũrũke those 4 hours ngũnina maguta nine ngari magũrũ o marĩa ũhũthĩrire hũthĩre the same energy dematha and I have nothing but for you obtain the something then pastor Miami Gardens no turendia ri ingĩririkana kana ingĩciria ng'ano iria tũhetwo nĩ andũ cia maũndũ maneka mbere ya mũndũ ũkĩte kũgũra gũkũ ri nĩ kuga kwĩna andũ ingĩ maratũrĩte Kadesh Bania mũndũ kuga nginya mũndũ akehĩta niĩ ndaugire ndigeka ena mbia no ndangĩgũra tondũ agũraga agatunywo agekwo marĩa mangĩ mothe agacoka gũkũ ri kana aburotire ingĩ citũ ri agũra akaheo taitũ akauga atĩrĩrĩ nĩ mandetĩkĩra nĩ gũcoka kuinvest rĩu kũrĩ kwa mũndũ ũcio nĩ yohorania na Kadesh Bania keweka Kadesh Bania ri you must make a process tondũ uma Kadesh Bania mauti sei ekwetereire hau Kadesh Bania ri woikaraga ũguo amute hĩndĩ ndĩenda nyite ariko mauti sei ri ringire hau no hoto koimari tema Kadesh kĩangĩtarĩria ũrenda ntakiugo gĩkĩ mani tiga kũnyitwo raithi mũndũ we serious aza rĩu wamũmakiera rĩrĩ kũigua rĩngĩ kwĩra mautania rĩu arigwo atĩrĩrĩ Ngai haro tafadhali Farothi ta tuthomere rĩrĩ Deuteronomy ambiarĩkĩrie nĩ kũnyita nĩ kiugo kĩu anyita wega wake ndĩmwendete anyita akiuga serious mũno anyita mũno tuthomere Deuteronomy chapter 2 from verse 1 Deuteronomy chapter 2 from verse 1 mũthĩ nĩ Saturday tũtirathi kesha aya mũthĩ Saturday nĩ tumejeta Friday na wapendwa kĩrĩa gĩtũmire tũka gũkũ Saturday nĩ tondũ kuma Wednesday tũkoretwo na gĩthomo Kasarani kĩa Rema Fest na nĩ kĩrathirie mũthenya wa ira na koguo ira ũtingĩrahotire gũka gũkũ Deuteronomy chapter 2 from verse 1 2:1 na ndĩmwĩre thutha ũcio tũkĩhũndũka tũkiumagara tũrorete na werũ-inĩ nĩ mauma Kadesh te makĩhũndũka marorete na werũ-inĩ ndingĩ makĩrora ya werũ-inĩ tathikĩrĩria rĩu hau nĩho ũgwati ũrĩ hau nĩho rungu ndaga rĩu hau nĩho ndenda menye atĩrĩrĩ kuga nĩ wagũra gũkũ rĩ ti mũico no watua matua ma kuma Kadesh no ũkiuma Kadesh rĩ he kanyamũ gagwetereire hau mbere na nĩho ndakwĩra kũũrio ti kũhikio kũũrio no ũrio tũtirarega koguo worio no waima Kadesh no rĩu wathi werũ-inĩ tigire we nawe na kama kũmateithia ndĩgwira ngiuga ũrĩa ũngĩ aranyua njohi tĩ nĩ ũndũ wa wendo mũtumia ũrĩa atarĩ rũgano rwake rwoimire wendo-inĩ njohi ũyũ ũrona akĩnyua nginya rũcinĩ mũramũrutire Kadesh arakwĩrwo atĩa ũmũrute ro ngenda mũruta roko ndiga nĩ wĩkĩrĩirwo kanyamũ kau auga ndĩkinyĩte harĩa kinyaga harĩa ringaga hĩndĩ ĩyo nĩ thaa inya ngaigua ndĩ mapĩrĩ na nĩ thaa inya cia rũcinĩ ti cia hwaĩ-inĩ he handũ itarĩ irakwenda he handũ ĩhutagia tondũ ndamũrire atĩ wanja ngũrute roko na nĩ ũkũnyuĩte kĩnjĩra aca he handũ itarĩ irakinya he handũ ĩkinyaga he handũ ĩhutagia ya mũhutia hau tũthomere hau Deuteronomy thutha ũcio tũkĩhũndũka tũkiumagara tũrorete na werũ-inĩ tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yerekeire Iria Itune o ta ũrĩa Jehova anjĩrĩte tũkĩrũra bũrũri ũcio ũrĩ irĩma wa Seiru ihinda iraya nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ magĩthiũrũrũka
Werũ-inĩ wa kĩrĩma kĩu gĩake gĩa Seiru ihinda iraya kahinda kanini iraya nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrũrĩte bũrũri ũyũ ũrĩ irĩma ihinda rĩa kũigana rĩu garũrũkai mũrorete mwena wa gathigathini athandũ ũmere atĩrĩrĩ mũrĩ hakuhĩ gũtuĩkanĩria bũrũri wa ariũ na ithe wanyu njiaro cia Esau arĩa matũũraga Seiru. Seiru mũtirĩ ũgai tathoma. Nĩ mekũmwĩtigĩra no inyuĩ mwĩmenyererei mũno mũtikamogite nĩguo mũrũe nĩ gũkorwo ndikũmũhe bũrũri wao ona hanini ona handũ mũngĩkinyithia kũgũrũ. Ndaigua bati ona handũ mangĩkinyithia kũgũrũ. Na reke ndĩmwĩre kwanja njĩre andũ aya makoragwo ngafu tondũ menye Kadesh Bania ĩkoragwo tathirĩrĩ menye Kadesh Bania ĩkoragwo ha ĩkoragwo mwena wa Qatar ti Qatar mwena wa Lebanon. Kadesh Bania it is a real city. Nona nginya ũigua mĩtarako ya Lebanon. Kadesh Bania yarĩ rĩrĩ mathiaga marorete itũra ya Israeli matiakinyĩte hakwa mengia. It was in a valley ya kũringa andũ arĩa moĩ kũndũ kuma andũ arĩa moĩ Beirut tathiweka research kũrĩa gũtuthũka kĩganda. Yeah. Na nĩ ndera andũ angĩ atĩrĩrĩ Biblia yuga makĩikara Kadesh Ngai akĩmera now you must come out from here. Tiga Ngai akũhingũrire maitho ume Kadesh ndũngĩmenya. Na ndakwĩra kũrio tikuhikio na kwĩrĩrwo tikunengerwo. We Kadesh Bania there is hope but there is a stronghold known as Kadesh Bania. In this place you work hard. Ndio ukinya ukauga mimi nimeaccept vile life iko. Ungĩaga kuona progress in your life. Na nikio andũ aitũ na kĩndige kũhunjia kĩu ũmũthĩ. Au ndũgwa ndakwari. No rĩu barũthi nĩ andeheire andũ aingĩ marathambio maguta mwĩrĩ angĩ magereti kũruta mbegũ kũndũ guothe. The seed ukerwo ruta the seed of the first angĩ maracia ũracio wothe mathambio nigetha mahike. Angĩ magekĩrwo nduano ĩngĩ bwana asifiwe sana makerwo kwĩ wethaga wonaga matu ũgecirita wakinya. But that is not where God wants you to be. Marikia kuma metereirwo nĩ kĩrĩma walikuwa wamegojewa na mlima Seiru. Na Biblia inasema ya kwamba walisunguka mlima Seiru for so long. Rĩu wauma kũrĩa gwa comfort handũ ũtũraga ũguo gũtirĩ umithio wonaga ũtũraga handũ hamwe. Rĩu ũkona ta kweho kĩrathimo gĩkĩka ũkona ta wambi kumagara nĩho twathomera mlima Seiru. Wambagi gũthiũrũka handũ hamwe unasunguka mahali pamoja na harĩa mbere ya ngeka makorirwo matarĩ meka. You become a storyteller. Ni mwaka moja tu nafanya Kataro ninunue gari. Ni mwaka moja nifanye hivi. Ni hii nilifanya hivi. Wakinya gũkũ ukauga kejoke Jordan. Ũgĩkinya Jordan ngoma igwetereirio. Turamenya no ũgũcoka. No turamenya no ũgũcoka. Kwanja rĩu wacoka wĩ mũtumia. Ũthiĩ kũrĩ kwa ihu ũngĩthiĩ. Wacoka wĩ mũtumia wa boss. Boss aracomoka ũguo. Mũtumia aracomoka ũguo. Boss agacoka. Rĩu menye wĩna ruo. Tondũ rĩu ndĩ arigwo ũrĩa ũgũcoka gwĩka gũkũ nĩ watiga ndũrĩ rũciũ. Ndũrĩ mbere, ndũrĩ thutha, ndũrĩ rũciũ rwaku. Kũrĩa wacoka Jordan wetereirwo gũkũ nĩ watuĩka mũtumia wa na mũtumia ũrĩa akũmenya nĩ agũkũraga. So thĩinĩ wa andũ mauma Kadesh makorirwo metereirwo nĩ kĩrĩma nĩ mlima Seiru. Handũ ũrona tũrathiĩ na mbere no ndũrathiĩ. Mwaka unaenda miaka mbili. Hero Mr. Maina atuinithagia na barothi hĩndĩ yarĩ ground. No rĩu ndaroinaga. Ũrĩa watuinagira rwa Gĩthwaĩri. Watuinaga rĩu. Ndikanũririkana ũrĩa uga atĩrĩrĩ. Msichana. Naroririkana. Urembo kama huyo. Rĩu Maina na barothi no rĩigua na ririkana. Rĩu warũrega mbere ya watuinaga atĩrĩrĩ. Waturirikanagia hĩndĩ ya mambo ya zamani. Ile nyimbo zilikuwa zinaimbwa zamani, mtu anashindwa zina. Au wazee hawakuwa wanataka mambo mengi. Walikuwa wanasema wasichana walikarako wameenda ng'ambo na wameru
wameoleka na wamefanya hivi. Yani mpaka unafika mahali unajiuliza ya kwamba what happened to my life? Niki giare ile kile kingi ari angi nitoguo ngoyana uhoro wa barothi ni ingi mambiriirie uhoro wa online no aingi ni mekire atia ni matigire ti kwenda mendire tondu ni magurite nginya indo mekorire meki Kadesh hendio Kadesh ya marekereirie ri ye Murima Sairu umathirurukagia ukimona gita marathi mbere rio mundu wothe agakorwo na social media yake makarigo tukorana nako tondu Kadesh na Sairu unathiakia kioneki Uungika atia Uume thini wa Kadesh Bania. Number 1, decision making. Itua ni mundu uga ndi guikara ringi hati kudera matuko ringi no mia Mr. Maina kana chair we Kadesh ginya ndu mago support you look good riria makamenya matuko maku ni mathira no wate mileage mauga nduri hakiri mauga nduri hakiri ni magutera mahinda haha magikuonagia nowe magikuonagia mwana witu twi guku wetu mambia niĩ nĩ ngũkũrĩhĩra mwana cukuru nĩ ngwĩka atĩ ririkana he aheshimiwa maratuthikĩrĩria koguo no ndũgakĩmateme mũno matarĩ marahonia nguraro arĩa matarĩ marahonia nguraro Ngai nĩ mũrori wao tũtorie kiugo kĩa Ngai nĩ ũguo nĩkĩ tũtarĩu rĩ kũrĩ andũ maratũra mameraga no inyuĩ thaa icio ndũngĩmũhũrĩra nginya thimũ na nĩ agũire ona nowe hatirĩ mũndũ ũngĩ tũrĩce nowe hatirĩ mũndũ ũngĩ nowe ona ciothe maragũire rĩ arĩa othe marathurithia arĩa mahĩtũkire rĩ angĩmoria maraugire nĩwe maracagũrire of course gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ Jesu family yanyu na maruga nowe family yanyu wathani gutua matua decision making and decision making is painful. Decision making is painful and it's very hard Thank you so much. Decision making is painful and very hard. Onokorwo ndiarĩ Kadesh Bania he hĩndĩ ndatuire itua rĩa ku resign njĩke ũrĩa Ngai arenda ti ũrĩa ndĩrenda that decision hau arĩ Kadesh ona ini ndatuire itua rĩa gũtiga kũgũrĩire indo nĩkĩ hagwĩkĩire iyo yarĩ Kadesh ona hĩndĩ mũthuri ũngĩ watũraga na haya kana committee nĩ ngĩ no kwa gĩtuiro rĩa ndũgakuge ndarĩ Kadesh Bania na ndũrate Uthugati ona ni itua rĩa gũtiga kwendagia ngari nyendagia mĩgũnda rĩa itua rĩrĩa rĩritũ mũno gũtiga kwendia ngari ũthiĩ ũkahũre mberi na kwĩra wacikwa atĩrĩrĩ ũroma from known ũthiĩ to unknown itherio ndĩ na gathĩna ona nyokoria atĩrĩrĩ haha ũguo rĩ nĩwĩkĩte mathabu maku wega ũkona kana wĩra ũrathiĩ ũgũgũteithia tondũ rĩrĩ niĩ kaingona niĩ wĩra ũtarĩ mwega ndameki decision ya wana ũguo ndameki decision ya wana ũguo na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ithuĩ ya mbere nĩ decision making matua marĩa makoragwo me maritũ mũno thĩinĩ wa mũndũ rĩ ũkorwo rĩtwa rĩa Ngai sure MCA wa kũrĩa Kikope rĩ araugire ndirĩ ngari ndirĩ nguo no nĩ akĩruta testimony thuti nĩkĩ akire nĩkĩ yaheirwo thuti ya gũthiĩ studio kwĩyaria no tondũ nĩ atua itua Biblia yuga I the Lord honor the decision of men kiria gitumite utore Kadesh Bania ni kuremwo gutua itua wenda gutuirwo ni andu tondu he haria uyete ni urutaga wira house girl ukarigwo ugutiga wira wa house girl ukendia ucuru atia kuri andu toy from unknown to unknown okay tiatiko ya huthu ta mundu gwika mathabu atige kwendia ngari ciarite line tari mburi ucoke uge aingire githaka na hindi he mundu ungi werwo ni akwambo arakiuga ũguo gũtiga mũcara na gũtirĩ handũ werirwo ũkarĩhwo wathi kũgeria biacara ũtoĩ kana nĩ gagũteithia kana gagũteithia ũguo kwanza yakwa nginya nĩ torimũ nĩ wĩiguaga wĩtĩkio ũrĩa worimũ Ngai ahũra maita maigana ũna akĩenda ndute wĩra wake watiga wĩra wa media wĩra ũrarĩhwo mũico wa mweri wathiĩ ũtoĩ ũkarĩhĩrwo tondũ ona Ngai we mwenyewe rĩ ndaramba gũkuonia ũrĩa we arĩkũrĩhaga ndarenda woe iria cia gũteithia koguo ndũĩ arĩkũrĩhaga atia no wathiĩ wĩra mũnene waku
ndamba ku Kenya bendige wira na ndaiguithika niguo kuri Baruthi ngorie kiuria ku warutaga wira ni Kadesh kana ni Kanani Bania Ewu gathirike kwire nona ndo amana twirorera rĩrĩa wagweta ũhoro wa kiugo decision rĩ rĩu nĩ hĩndĩ wanyita mũkiho ũrĩa rĩu wagweta decision tũreke ngwĩre aingĩ arĩa maratũrana na matũthikĩrĩria rĩ korwo nĩ maruta mawĩra mangĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngeragia kũruta gũtiga wĩra ũyũ no ngona atĩrĩrĩ tondũ nĩona arĩgĩte comfortable hau ũguo ũyũ ũngĩ ngũthiĩ kwambĩrĩria rĩ iyo ũngĩcoka ũthiĩ wae kũbauru kana wae gwĩka ũrĩa gwĩka mũndũ rĩngĩ arĩ tuge arĩ Amerika ona ndaraiganĩra no nyararigwo atĩrĩrĩ ngũcoka Kenya ngambĩrĩria ũndũ mũgeni ũndũ itarĩ na ũma naguo tareke tũmere atĩrĩrĩ andũ nĩ merute na ithuĩ tondũ ketuge twacemanirie tumĩte Kadesh ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ tũtamenyaga mekagwo atĩa na maũndũ ũtekĩte mbere ũmũthĩ ũyũ twĩha na niĩ kwaga nĩ ndathũkũmaga mũtungatĩri niĩ ndathũkũmaga na ndatigire nderarutia kwa wĩra ũcio ndamũnengera thiaga naguo na mbere ngĩthiĩ kũndũ itoĩ mũgũnda ũgũragwo atĩa kana gũthiaga atĩa na ngĩra Wacikũ kũu nĩkuo ndathiĩ na tondũ nĩ ndĩrehoka Ngai rĩ no ngũtobora ũmũthĩ ingĩmũria njoke Ngai kana njikare kũu ũguo agĩkora ikara kũu angũmera ta kamondo ũtoĩ kũhoria nĩ oĩ kũbĩra hau nĩ hamanyita nĩ hanyita maharitũhĩrwo nĩ hanini mwaritũhĩrwo nona decision iyo ũramake Ngai ona decision ĩno yaku rĩ nĩ akumaga thutha Baruthi tuoka ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ ngari-inĩ na no tũririkane ciugo iria ngwaragia atĩ rĩmwe Ngai nĩetagĩrĩra itua o wĩtĩkĩre tu gũtua itua rĩmwe tu ũmuonie ũũ nĩguo ũrenda orere nĩgetha ũtware the next stage ta mere atĩrĩrĩ MCA wa harĩa Kayore na harĩa Matopeni rĩ eko ndĩ gavana ũmũthĩ that's so daily me tell you na rĩmwe nginya wĩtĩkio rĩ nĩ wega wĩtĩkio ũkarutithio wĩra how dare you Uume MCA ũthiĩ ũkarũgame gavana nĩ nyũmũra impeachaga gavana ucoke ruge ndũgũthiĩ MP ndũgũthiĩ kwĩ senator ndũgũthiĩ tathikĩrĩria ona acio mararũgamire njoke gĩthurano-inĩ rĩ kwĩna andũ mararĩ itĩ cia MP no handũ hona mũndũ agerie senator rĩ ararũgire arathiĩ kũgeria kĩa gavana na gera mũiguĩre aratobora gĩtũmi nĩkĩ tondũ Ngai nĩ mũnyeraga rĩrĩ uhote gwĩtĩkĩra kuma harĩa ũrĩ ũtue ngĩmũrũ yamenya atĩrĩrĩ ko ndĩracokire gwitũ wa MP no ũkona ingĩraingĩrire no ũkona atĩrĩrĩ itua rĩ nĩ iritũ mũno tondũ no thikia gavana ndĩkĩhĩtie no ndigũikara haha ũguo matua marĩa maritũ mũno rĩ namo mabauru rĩ nĩ makorwo me mabata rĩu kwĩ mũndũ ũtũraga atĩrĩrĩ eregeria gũtiga wĩra ona andũ angĩ marutaga mawĩra rĩngĩ for example kwandĩkwo nĩ thirikari monaga andũ makĩruta mbeca makuga atĩrĩrĩ niĩ nyendaga kũruta biacara no nyona atĩ ingĩthiĩ mbeca-inĩ icoke ĩgwe na no nginya tiga wĩra na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ koguo rĩngĩ ũgakora mũndũ harĩa rĩrĩ aboca gũikara ho matukũ make mothe no nyauga mwena ũngĩ nĩ andũ nĩ mareka atĩa no marathiĩ wega no maratherema nĩ tondũ Kadesh Bania ndakwĩra Kadesh Bania ĩkũheaga hope ĩgakũiga handũ hamwe ũkona gũkĩrĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ ndacoka Kenya kuma Kataro ngeke atĩa ena mĩaka 14 no ndarĩ ũndũ mũnene angĩkwĩra ekĩte hatirĩ thaũya mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩrĩ basta ndeithia kuma Kadesh Bania ndĩ Kataro mĩaka 21 na njĩra nginya ng'ombe ndarĩ tarĩu nona mũndũ ta nĩ mũrasi nĩ mũrasi rĩ na ndĩramuona rĩ ĩthĩ raumire kũrĩa araumire arokire araiga wĩra wa kwendia indo cia ciana nĩguo na ndĩraigua araina haleluya o haleluya matua mamwe nĩ makũbatara rĩrĩ ũgatua matua mamwe maritũ mũno ndakwĩra ngĩkũhe kĩgeranio kĩnene mũtũrĩre wa thĩ ĩno is a decision making. It is very hard and it is very costly. Decision making. Kadesh Bania kuma Kadesh Bania. Decision making. Tondũ na ingĩkũhoera ũtatuĩte itua. Mũndũ ũrakorirwo na Jesũ tondũ atuĩte itua rĩa kũhona. Orio nĩ ũkwenda kũhona. Handũga njokera rũcinĩ tene. Jesũ akĩmwĩra no, I'm not asking you. Tũrũga no. Ũguo. Ndĩrenda gũkũria ũkwenda kũhona. Mũraika okaga o hĩndĩ ĩno ndatua kũrũga arĩa angĩ matarĩ cio njetani makarũga mbere. Jesũ akĩmwĩra no, I'm asking you. Ndamba nginya kũrũa no ũramũria. Mr. Maina na Baruthi kĩndũ kĩmwe kĩngenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki. Riuga atĩrĩrĩ, andũ metagwo the four lepers. The four lepers. Andũ aya rĩ makĩingatwo nja wa itũra. Makĩigwo harĩa mũrango-inĩ. Kũrĩa nĩ thũ
ha ni magukua ni ng'aragu na itura kwina ng'aragu magicira maria tatu mariana makiwa twacoka itura-ini ni tugukua ni ng'aragu na twaikara haha ni tugukua. Let us make a decision backward never forward ever. Ngo baugire kijeshi bibiuga hindio mamekire a first step hivi bibiuga Ngai kinyitia maguru mao ta ngari shaita makinyogwo mariana jeshi ya Suriata ikigwa ni gukorwo ikoretwo makiura makioya irio na makihitha magicoka magita itura riao moke megwatire. It need one person in your family like Joshua that will make a decision liwalo lisiwe, no matter what people will say, no matter how people will speak out. Ndukana makione andu Apostle Kimani ratwiririe atiriri mwagiri gukota politician macorago tutuni na ndurakora aikitie moko ndaguthi na mbere riu we waragirwo hanini na hano ingikwira mundu wa Ngai decision making niwe rabatarania na tareke hura mukonde ciugo cia wa muyu tondu wa muyu he kundu arathoma tutarona ni athoma hudi ya maina yandikitwo doubt kills dreams. Ha decision making ye no ri thigiriria muthigiriria decision making ye no ri andu ingine makona doubt doubt ye no ri niwe tumaga andu maremwo ni ku make the right decision making mundu ba kuyuri tariu maina ngeigeria migundo ikithia ego piki ne njigire wabici na nyandikire andu ethire na ndatigana na ngari but you have ko ni wahotara kuheria doubt make decision uge ni ndathie o ria gugathie ni guthie Ngai ndongoria period. Na niĩ nyonete atiriri ũngĩtwa na ũyũmĩrĩrie mũnene mũno ri Ngai akorwo etereire tutui matua macio maria matumaga o wathi kugeria ũndũ ukauga ĩngĩ agũtobora rĩu ũtũra Kadesh na rĩngĩ Ngai akorwo etereire tu wĩtĩkĩre tu ũtuitwa rĩu weherere ũguo akumĩrĩrie mwana ona ũkĩrĩ hĩndĩ Ngai agĩkũrehera kĩroto akuonithie ũrĩa arenda wĩke we wokĩra rũcinĩ rũri kĩu kĩroto ti kĩa Ngai nginya na ona nduru amara ka gwitu kende mwita muthuri wa gwitu kanitha-ini muthuri ucio kiria kinjira atiriri ati aiguithika oke athambagie kanitha na mutumia yake matiari kana marethete kana makaga piu. They make a decision, a family kroka kanitha thina acara guthambagia okire kinjira dad, can I surprise you? Ti kwirutaniria da ogera Sunday area ngini ndakamukiria kigongona-ini a blessed baby decision making nona children home ino turaka ha Ngai no ariria barothi ekire mithingi barothi ambikuga no Ngai mwathani nie tutangithira raini Ngai arenda make decision na Ngai hau no agutegete that you make a decision to move on. Riu ngwĩria atiriri hau niho ũhutirie riri mũkihore guo riu marauga ati tukatani kabisa ati nĩ tũmarengire biũ tondũ nĩ maramenya nĩ manaremwo nĩ gũtua matua mũndũ akoragwo athĩnĩkire anyarirĩka tondũ itua rĩrĩa tiaikarĩte oro ũguo nĩaramenya hena itua rĩu nĩ gũtua no ena nganja narĩo ena itua na mundu naiguithika reke ngwire mugambo wa mbere niguo Ngai niguo njiraga mundu ungikaigua Ngai akwira atiri nigetha heane ngari iri ri tondu ndakuheana ndaheania ngari ya mbere ri ndaiguite atari Ngai nginya ngimucindithia ame ndi wero-ini Ngai acoke akwira heana ngari ngiambia kuga no igikwira kioneki gya gwaka children home giokire ri 1996 that is the time God gave me a dream. And I said, na ndurite njirite andu akanitha kondi mbeca ingiaka nyumba ndaihu ya Altababeli tuikarage within that church mundu ikarage flat yake tugatungana kanitha-ini hani undakwira atiriri kioneki wina kio ya mundu anjuri kiuria kirito muno anjuri atiriri na giki ni barothi ukunjokeria anje atiriri pastor no aria kiuria kiega muno can I make a decision to ask a man tondu ndotaga nake muno thie ndimurie ni uru muiretu kuria we shall revisit ogoro barothi uga however we shall revisit tondu hau ningi neho batara wisdom tondu no uria mundu agutekira advantage mwenyumba mwarakarania gakwira no niwe wanjurite ndakuria ndio ndia nabatara nawe iyo ni irabatara wisdom
Na ndio na mathaa maitũ nĩ mathirie pastor na andũ mane yambia Ngai witũ mũrathime Ngai witũ mwĩke maũndũ mega matua maku nĩmo mangĩkũruta Kadesh nĩguo nĩkĩo Ngai eria ciana cia make a decision Oi. to come out from here Ngai nĩ twagũtĩa okay Ngai nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe ndagũthaitha ũrute andũ a Kadesh nĩ matete matuko maingĩ nĩ mahĩtũku magacerithĩrio irathimo-inĩ ciao no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagũthaitha marute Kadesh matuko matanathia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova ndũkareke makuĩre werũ-inĩ ũyũ ndũkareke mathirĩre werũ-inĩ ũyũ ndũkareke cioneki ciao ikuĩre thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩkĩ koguo ũcio nĩ gĩtĩo kuma kwĩ Ngai ndagũtia ndagũcokeria ngatho nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ rĩkĩo twana twakwambararia amen amen wow rĩu rĩ Kadesh Bania mũndũ ima rĩ ndũĩ nĩ ahota nginya kũgũra mburoti wewe ũngĩkorwo wotũire wĩ nduma-inĩ tondũ kũu Kadesh no ũkorwo ona nduma kĩrĩ nene nĩ ũtumanĩirwo we mwenyewe ndũrĩ ũrahingũka maitho ũmenye ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku rĩu koguo no wega ngiuge atĩ tũkĩrĩ gũkũ Miami gũkũ nĩkuo tũraka children's home rungu rwa Pastor Anthony Garuya na nĩgũcokia ngatho tondũ kũrĩ amwe matũmĩte indo ciao ciambĩrĩria mũthingi matongoretio nĩ bamĩrĩ ya Mĩrĩ ũrĩa ngũkwĩraga mena sister yake arĩa matũmire ngiri 114 kũrĩ andũ igana na mathiĩte magĩtũmangaga ũguo na ndĩramenya kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ ũngĩ tũkorwo tũkĩingĩra mwako-inĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria children's home na no nyende ũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa waki wa children's home ĩyo children's home ĩyo rĩ andũ aingĩ na kũrĩ andũ mehaha maratũrĩra na matimaingĩra children's home kũrĩ andũ mehaha matarĩ mathiĩ kũng'etia ciana ta icio ona rĩngĩ nĩ gũtũmana atũmanaga ni no nyende ũgetwara children's home muone mathĩna marĩa ciana icio igeragĩra mwĩrĩ irakwa ndoka ngeragia na thimũ ngari-inĩ children's home ĩraheire mĩaka 3 in 1 week so you can imagine ndikanira kuonia mbica icio thimũ yakwa ngũcinĩ ĩyo ĩharĩa nginya itangi nĩ ĩraheire nginya mĩkondoro nĩ ĩraheire imagine thĩna ũrĩa andũ acio menaguo na gũikaraga ciana cia gũka gũteithio koguo rĩ tũkĩambĩrĩria children's home haha kĩenda tondũ mũgũnda ũcio wa children's home wĩ haha nĩ ũmwe wa kũmwe gwa kũrĩa tũrakĩendia tondũ kĩenda wa hau hakĩrĩ na space ũngĩhota kũigithia na nĩkĩo tũkĩrĩ haha ningĩ na Mr. Maina tondũ tũtigĩtie buroti 22 na nĩkenda tũhinge Miami rĩ ngwĩciria could be Friday ĩgakorwo the last day nĩguo Mr. Maina next Friday ĩgakorwo last day ya Miami ya kwendia buroti cia Miami tondũ tũgakorwo tũtirihĩte na ona tũkwenda buroti icio angĩkorwo nĩ raithi makĩria tũcitirihe kwambĩrĩria thaa ici tondũ twatigia buroti kĩ 22 plots peke yake na nĩ tũkwenda ndĩrĩrĩ wewe hau ikinya rĩa wĩtĩkio buroti ici 22 ũrie Ngai yani buroti 233 ciatigara 22 rĩu haha nĩ woe ikinya rĩa wĩtĩkio wĩre Ngai ca niĩ nĩ ndarega ngiri ici 50 ndacigĩrĩra ta deposit itekwenda kũmenya icio ingĩ kũrĩa cikuma ĩtũona tithio twĩheaga nĩ Ngai ũtũheaga Ngai no aprovideagĩra andũ arĩa othe magũraga haha no maprovideagĩra ndũkaneciria atĩ he mbeca ũkorwo wĩigĩte handũ atĩ nĩ cia kũgũra mũgũnda aca rĩu koguo rĩ tũtigĩtie buroti 22 gũkũ Miami tũkiuma studio ciuma 30 tũka tũkĩragia na thimũ na imwe ciacio ciathiĩra ngari-inĩ actually ingĩ cithire tũtoimĩte kũrĩa studio twatigia buroti 22 buroti 22 nĩ buroti ngũciria cigũthirwo na ihenya ndĩrenda woe namba thaa ici nĩgetha ũke inbox citũ niĩ na Mr. Maina ũke thaa ici akorwo nĩ ũkwenda ĩmwe ya buroti icio citana ta imagine Miami ĩgũthira ũmĩroreire Miami ĩkuruhanĩtie andũ a mabũrũri maingĩ mũno makĩria all the way from Belgium gũthiĩ nginya Norway gũthiĩ nginya Germany gũthiĩ nginya Sweden gũthiĩ nginya kũrĩa Gulf nation nginya Israel gũthiĩ nginya kũrĩa Israel gũthiĩ nginya UK gũthiĩ nginya mabũrũri macio mothe all the continents koguo rĩ buroti 22 rĩ ndũkanjĩre mabiũ ũkũreka gũthire
utoete buroti onemwe thiini wa buroti 233 riu twatigie buroti 22 biu biu ngai no areke buroti 233 ithire utoete handu yuna fauna ndira kwaria riri andu riu ndira kwaria aria magurite riu ndira kwaria mataragurite ara maringi marari Kadesh kariri ka doubt nuona kaundu karia gakuga ati nie ndie na umana project iyo kana reke njige mbeca cingaingĩhe maundu macio mothe ngwĩciria kĩhunjio kĩo mũndũ ũngĩgĩthikĩrĩria wega rĩ he mũndũ kĩarĩria tondũ ndakwĩra Miami rĩ maundu maramenyete na Miami nĩ atĩrĩrĩ kwĩna andũ maigithĩtie gũkũ thutha gũkorwo kahinda karaihu mũno matakũigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa maundu mekirwo makiuga ndikaigithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũndũ ena mbeca no guo ũcio no amũingĩrire koguo he Kadesh aingĩrire atura gwada ngeigithia nginya the last minute araugire atiriri aikoro muraheana titu cia kunari guku ni nguigithia na process ya titu cia guku cia phase 1 na phase 2 by the way ri no meno irathie na mbere koguo ri we uturaga wiguaga kuma tukire kundu guku ri tukiaria horo wa Miami ri tugakwira kwina thukuru ri kwina thibitari ri kwina barabara ri kwina kanitha ri kwina mai na thitima ri no turaga bado ukinyaga ikinya rimwe ugacoka meri thutha na iwona he undu mwe ngumera ithe children's home kwambĩrĩria early next month tuko tuninite Miami tutina miaka in between tukiendia koguo we okone gya kukuiga ngai kana mari serious na mwena mari kurathirire riu hindi niguo agabatara kugura Miami tondu niona children's home kiambia ageciria hihi onete tata gutai kiuta kiu na tareke ngwire barothi undu rendeketie kumenya kwina andu aingi muno metereire mone foundation ya muthingi wa nyumba ya mbere wakunurwo thi nigetha mabie goka nyumba ciao no menye nyumba ya mbere yakwo ri thogora ucio turagora ni gura 250 ri ungika kiuma kiu giko kirumirire ri gutire buroti ukagura na bei iyo no rikana kuma kebenda kuri undu umwe tiate buroti no ya 250 no ici ni buroti tungire nginya thogora munene kurikana na hariri na kurikana na amenities cie guku area no ukinjira kana tugicira tumanege na thogora ucio wathi the moment mekuigwa children's home foundation ni yambiriria umenye vitu changeanga maundu no gucenjia megucenjia automatically na kundu kuno ukona ageni ingi muno makiria tondu we ni uyu arata itu ingi mekuria diaspora na ne mwaria megukorwo hi mena interest ya guka gucerera children's home giakagwa amwe mari ukaga ringi mundu kinjira site ya kuigare ha irori igiri ario hau nginya ikarehwo koguo ni gukorwo ndikana pastor Garuya ni ari arata ingi muno mena kuria nja koguo aingĩ nĩ marĩgĩũkaga kũmĩcerera mũndũ agakuona buroti yake o akiona children's home ũrĩa ĩrakwo ũngĩona nĩ arĩũkaga agakĩrehe indo ciake ha wa children's home inĩ koguo rĩ ta imagine mama mabiũ biũ kĩrorera children's home ĩgĩakwo na ĩkĩrĩka ndĩrakĩrio ũguo ndĩreciria atĩrĩrĩ nona ũngĩthiĩ ũgũra kĩrori ũkĩiga haha kana wambia gũita mũthanga na kagotorori rĩrĩ haha ũguo ũngĩaka Miami Gardens ĩthire nakwĩra ũngĩakia thire transport yothe nĩ yaku gũkũ ona tari wona tha ici ngĩkĩrehe rĩ pastor Garuya ndũĩ ndekũrega kũndĩha tũtũ kĩrori-inĩ gĩakwa na ngĩrega kũndĩha tũtũ kĩrori-inĩ gĩakwa nĩ harĩa uga ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wathiĩ na ndereba ngwĩrire kuma consultation gũthiĩ gũkinya harĩa nyũmba kĩrĩa children's home ĩgathirĩra rĩ expenses ciothe rĩ hatirĩ kuga atĩ anga gũthire aca ciĩ handũ cirekĩrwo kando koguo no ngĩrora kĩrũri niĩ na ingĩ support ndĩ wa mbere njuge kĩrũri kĩu gĩa barothi rĩ ndatũmĩra kĩrĩa mahiga rori igĩrĩ wanyita rĩu kuma gũgĩterĩrĩ nyainĩ ndarauga rori 20 cia kagoto cia mũthanga no na ndai arendia ũguo ndatata matirĩ mona tha icio gũkũ no wĩingatwo ũru ũru reke ngĩkwĩre that's a business idea nene gukunyagira no riu ri ni wega ni twambe gatucokie ngatho tondu mutungatiri wa turia atiriri kwambiriria gitatini na kurikiriria ri tugacokagia ngatho so far haria tumite na kuma tukiambiria guku ri ni twirire Ngai ni thengio ona ndagika na hu tukinyite turamura ni thengio in fact Friday ri tugoka gucokeria Ngai ngatho na ngwiciria Friday ugire atia Friday ke lucio tone gal confirm ni to kwenda ukaba yenda kwamba gwika ati tona no negetha to confirm koguo ri buroti guku icio cietigara 22 please icon you are interested na buroti ya Miami nguga ino niyo final call teria era gukure kwa budget kuri aria marabod
na ngari na miami ino niyo final call buroti 22 ni ta kufucia kwa ritho koguo tuge ati wenda kugura cash ni 200,000 na ningene ti nendo gaf andå gaf nä makoretwo na interest na muno makiria nä kå ringa nginya å rä wanjä rä må he thikå 10 na Ngai nä amateithä tie muno na nä amwe arä a maigithä tie gå kå na njä ra nene muno makiria koguo rä buroti wenda kå gå ra cash nä 250 wenda kå gå na installment nä 280 å igä rä deposit ya 50 icio ingä å rä he kwa ihinda rä a mä eri 4 tå rari horo wa phase 3 tondå nä we gä tigarä te phase 3 tå raheanire mä eri 4 koguo rä you have 4 months to pay the remaining balance after kå ruta deposit ya ciringi 50,000 na ndikana å matarire nä mbia cigana 230 divide by 4 230 divide by 4 calculator iko hapa 230 divide by 4 230 divide by 4 divide by 4 ngiri 57 na magana matano koguo ri utajipanga uone ni aje uhoro cio kuri mwega na no wega ukuririkanie maybe especially kuri andu aria hihi mangenda kugura cash no mweke mwega tondu tariu he murata witu ragurire inya cash na niyo kiwi wagura inya definitely ni uheagwo kia kingi free of charge thiini wa Miami VIP Club na nikiingira ngite andu koguo ungigura buroti inya ni ukoke ongererwo kingi free of charge thiini wa Miami VIP Club tarakana macokizo ni ndemera telefaruthi yes ni tondu andu maiguire children's home no kuri andu bado magire na dauti cia riri kana ni PR erekwo kana ni horo makatu ama ngocio no mutungatĩria kiuga atiriri haria akinyete ri riu ni kubanga arabanga horo wa ground breaking na igakorwo iri live ha thini wa baruthu wa thauti sure andu mone Bishop Moi ayo wika ground breaking mauge haiya kugo ohoro cio wari wa ma na hindi yo ri twako tukioria atiriri ithu actually no kora atiriri tucokirie ngatho muda nyuthiri project ni thirire ground breaking ni yekwo riu makambia kuri atiriri hene ngitigarite reke ngwire kahinda karia kamona ga ku invest niko gaka sure buroti icio itigarite tondu ndio no mathi na mbere na gwitia map na no tuthi na mbere na kumatumira ndina uma gucoka guku Friday ingi baruthi ri ni tondu ungirika gutwara gukuri tondu guciari buroti anga 57 riu tukwagi hora tondu tuikinya guku na ndina map no ciretio koguo twathigira ngari no tuthi na mbere na kumatumira ndina ma Friday ingi guku ri tugoka gucokia ngatho tukiuga Ngai ni wikite wega na tukiuga Miami Gardens ni athira riu tumenye what next koguo ri na no turamera ni 50 balance uri na mieri ina kana uri ciothe uri deposit ya 50 balance uri na mieri igana iri ukorikitie kuriha riu ri ungitigirwo guku Miami ungikigwatia kiriu uguo this was a chance wow uri gwenda wike wega uingire inbox haria nigetha wikirio maafu the 0798 ni namba yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 orocio koro uri mwega koguo ri mundu kwenda maafu ni uketha ici inbox no wega ugikuririkania ati ciatigara buroti 22 ihenya rĩaku nĩyo rĩgũgũteithia kwĩgwatĩra kanyamu gũkũ Miami children's home gĩa kuuga nona kũrĩa kũrakwa children's home aya na nĩ kaburoti kũu no harĩte doubt ndatingĩaria mũno ndiye kana igwa andũ acio nĩ igwa andũ acio maragio ũguo ona kũrĩa kũrakwa children's home aya no harĩte doubt ndangĩonania mũno ndĩ kaburoti kũu good nĩkũguo ndũrĩa maretia mabu no tũramũikĩria na mundu kwenda buroti igiri nyitanite ngwiciria hatingiaga buroti nyitanite ndungenda buroti igiri nyitanite ni gutwira hau deposit ni ciringi 50,000 peke yake thogora ucio wa 250 cash na 280 installment ni inclusive of title deeds no hidden charges ondu macio mothe ni mega na no wega gukuririkania processing ya Konza phase 1 na Konza phase 2 no irathi na mbere ona kwaja nona global residence yes most likely ri title cio cio togo citari by coming Friday wow
Global residence. Tito cia toko citari by next Friday. God willing. Andu agoku nao phase 1 na phase 2 taito cia nyucirio riko. Na tafadhali tondu ndamya wabici nä marä kä rä a gä othe må ndå erwa comply rä etio rä nä a comply nä getha tå kahingä ria gå thiä na mbere kana koragwo we nä we watigwo no arä angä magä thiä na mbere kä rä a wetio rä nä ana hä ndä ä yo wetio nä getha tåhote gå thiä na mbere. Very good. Koguo atiri rutanganja riu nä twakwä ra wega ati children's home nä gå korwo kä probably early next month na no wega nawe å gä korwo atä thä inä wa bå rå 22 rä nä wakä igä rä ra ndå gakä ona egå gä akwo ugage tamakana niä ndonaga tarä o itherå marä ona rä ta matagakai na actually to children's home kå rä andå ingä må no mena actually kå rä andå meteire children's home yambie nä getha nao mambie kå rä andå metereire yambie rä rä a makåne kä enjwo foundation hä rä o nä guo kaigua kä rio maina wä mabiå biå miami nä yathirire mwarä serious tabara rä u mä te kå rä a konzadu makä buoti ithirä te rä koguo å ka inbox tå cire maå ndå macio mothe na ngai witå nä mwehokeku na no mburoti 22 ciatigara nä getha å horo å cio korwo rä sawa rä koguo rä we nawe å rabangaga gå ikä ihiga rä a children's home ke ngå he namba ya Pastor Ngaruia tondå twambä rä ria gå tirä kå rå gama 0710 18200 0710 18200 ĩyo nĩyo namba ya Pastor Ngaruia we ũrabangaga kwambĩrĩria gũikia mũcumarĩ waku na ihiga rĩaku na kagoto gaku na thimiti waku ibati rĩaku rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte wĩke guo as soon as possible sawa eni na ngai wa mwaka mũrathime mũno makĩria ngũci Mr. Maina tũkinyĩtie hau nĩ wega makĩria koguo mũndũ gũbatara kĩaya broti 22 nĩcio ciatigara okay inbox tũrĩkanie mũndũ kwenda kwambĩrĩria gũikia mahiga tarĩa maikĩtie mahiga ma gwaka foundation waikia ũgathiĩ inbox ya pastor ũkamwĩra nĩ cia foundation waikia kĩndũ he pastor ũgathiaga inbox ũkamwĩra pastor no wanire 5,000 nĩ niĩ njikirie jetagwo ng'ania tondu rimwe mwatũmana send video kagana namba pastor no enda nginya gukwira ni thengio no tondu na ndai na namba ri ndehota gukwira koguo ikia kanyamu ugathie inbox yake ona ko no WhatsApp ukamwira ni niĩ ucio ndaikia na icio nĩ cia offering na icio nĩ cia sacrifice na icio nĩ cia foundation ya children's home geria go specify nigetha ihote kuruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na Ngai nĩ egũkũrathima tondu kũrĩ andũ marageria mbia ciao ahota uko ciarĩirie to nĩ ũrame irathi mwako-inĩ no ndũ na specify ra pastor nĩ cia gũthiĩ mwako-inĩ aithe ti hega very good so mũgĩe na mahinda mega nĩ tũmwendete mũno makĩria na niĩ no nyende arĩ othe matwĩroragĩra haha makorwo marĩ patĩka a irathimo cia gwaka children's home ĩyo tondũ nĩ gũkorwo arĩ kĩguni harĩ ciana tũtoĩ ciĩ gũkũ matu na reke ngwĩre ti wega gwakaga children's home hau hanyu akagathiĩ kũndũ wona kũndũ ciana cikaruta gũkũndũ ona actually na kũndũ gũtarĩ andũ anyu kũndũ gũtarĩ andũ makũĩ taruta gũkũ rĩ magakũrehagĩra cibu agoka uge this is a nĩyo idea ĩrĩa wekana na gũkũ cibu ona no wakambia gũkwĩra hata kuna mtoto alikuwa ameletwa juzi abu acha nipige simu ndio no wagakũrehagĩra ciana gũkũ Yeah, to God be the glory. Naigua tau mobisa demoiga goka kurehe site-inĩ if God wishes coming home end of next month. Amen. We akarehe mahiga site-inĩ na indo iria renda. To God be the na nĩ wega njuge twina inbox twina na ngũciria group ĩrĩa itũ nawe ri nĩ tũkwambia gũtũmĩra andũ link nĩgetha maingĩre nĩgetha mũndũ wothe ũkwenda kũheana kĩndũ ri no ingĩre nginya kũu nĩ ingĩre group-inĩ kwenda kũingĩra group ya WhatsApp itũ na Pastor Ngaruia na tũkuongerera nginya Mr. Maina kuo twĩre inbox ũka inbox yakwa ũnjĩre kana wĩre Pastor Ngaruia nĩ ũgũikĩrio link na nĩgetha ũingĩre group-inĩ ĩyo no ũgĩre kĩndũ gĩaku hau na nĩ njũĩ pastor nĩ gũtũ update ũhoro wĩgiĩ indo iria ciothe gũkũ igĩbatarania thĩinĩ wa mwaka ũcio no toy foundation ibataraga kĩ ibataraga mahiga ibataraga kagoto mũthanga maĩ nĩ ibataraga cuma koguo of course no ambie gũtũma ũngĩhota na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you so much and God bless you. Bye bye.